Ona kwina o maroka mothe. Mutire wa hori rwimbo rũrũ ngari-inĩ. Hi. What's that? Yes, yes. On va dire que anti-TV aussi la nuit. Yeah. C'est TV, c'est animé, mais elle n'est pas de pas sortir. Ndaigua ta he mũndũ wanjĩta no handũ anjĩte Milka aranjĩta Monica. Ngari ĩno ya white. Jesu.
Tondu mathaa nĩ matũtengeretie nĩ thaa mũgwanja. Arĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tondu mũndũ ũrĩa tuoka kũhurũkia ti mũndũ oro ũguo. Nĩ ngũmũthĩnia rita rĩa mũico tu. Na ti kũmweheria hau. No inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkua mwĩrĩ wa mũhĩko mũkĩũruta haha. Mũrehe nginya haha. Nona gĩtĩo kĩnene our bishop. Bishop Dr. JJ Getahi. Tumuhurire wega. Thank you so much. Karibu. Thank you Kaburi. Ora gũteng'ena na mahinda ũrĩa mahana. Na waru no ndehere program. Wow. Ini DJ. Nona rwĩmbo. Umana rũrĩkũ? Oda gĩkorwo imwe ni aitu. Mũkorwo mũgeithania hau mũkĩmenyanaga mũkĩũranagia atũire kũ. Thank you so much. DJ Josh. Waru ona oje. Nĩ ũrũgamĩtie kanitha. Ano wega. Oh nini tu boia-inĩ aitu mũtikambe kuma hau. Rekei Kamburia mũkue wika kwanja. Mwena ũyũ ũngĩ na haco nĩ maina. Eko nama. Na marĩ hau. Ĩni. Ũgwĩkĩra rũrĩa rwĩho basi. O hanini tu. O hanini mũtikambe kuma hau. Mũteo gwĩtwo wa werũ. Warũkĩra. Ana wĩkĩra rũmwe rwa Gospel Nation. Mamonia. Ĩni. Elijamira nja nĩ akuonia.
na turugamite ithuothe agikohe na mundu ikarite thi mwiri arugame nigetha na gitio giki njite our bishop Muthee uria ugutuhoera ere mwathani ni wega ni tondu wa thabari na igongona riri tumnengere mwathani nigetha atutongorie na tondu ni njui ni mwihokeku uguo no uguo egwika ugamai na iguru na aria maroka riu twambe turugame hau uri turugamire oro hau muri riu twambe tuhe murata witu ndagika oro imwe na miothio waku nigetha wambe uririkane ndungata eno aria mena ngobia no turute aria mena ngobia no twambe turute Ngai witu ni akumuradi